Kanitha wa kimanjika gĩa ciringi bilioni 1.2 thingira-inĩ wa iregi nĩyo njũgũma njerũ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yacũhĩirie. Mwaho wa mũng'ethanĩro gĩtongorio nĩ atongoria a kĩama kĩa DCP na Ikuru makĩhũthĩra njũgũma ĩno kũrumia thirikari nĩ ũitangi. Hata ujenge makanisa ngapi katika taifa la Kenya mpaka State House ambao umefanya kama ni mali ya mama yako ya kwamba unaweza jenga paka kanisa. Tunakuambia Kasongo, siku za kuwadanganya watu wa kanisa zimefika mwisho. President William Ruto ni ateteire waki wa kanitha yo akiuga ikuhuthira mbeca ciake kiumbe. Ndeto ĩrĩa wakiri wa watho na Ikuru Lawrence Karanja arauga ndiratwarana na watho, kuona mbeca cia mũndũ kiumbe itibatie kuhuthika gwaka kĩndũ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ. Article 8 yugĩte atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ ndini. No andũ a Kenya nĩ metĩkĩrĩtio gũthiĩ kanitha o ĩrĩa wĩtĩkĩrĩte. No rĩrĩa wathiĩ gwaka kũrĩa kanitha thĩinĩ wa nyũmba wathingira wa iregi-rĩ, ũrageria kuga atĩa watua bũrũri wa Kenya nĩ wa ndini ĩmwe. Rĩrĩa ũkaingĩra mũithĩramu-rĩ ageka atĩa? Rĩrĩa ũkaingĩra mũndũ wa kĩama-rĩ tũgeka atĩa? Tũgathiĩ kũhanda mĩgumo kũu tũheo mĩgumo-inĩ. Nĩ ndereti ĩgucĩrĩirie ateti aingĩ nja wa kĩama kĩa DCP. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati akiuga mũbango ũcio ũrĩ na njiriri ya ũrĩa ũgũkinyanĩrio ũtekũhutia thebũ ya kĩgĩna gĩa bũrũri. Ninaona kanisa tukijenga State House itakuwa ni kanisa ya kanisa gani? Lakini ningeomba tuwe na kitu ambaye haitagawanya makanisa na haitagawanya sisi tukiwa wote. Kwoguo ucio nĩ mbeca irenda kũiywo na twĩraga Kenya atĩ Ruto ti kanitha araka, nĩ nyũmba araka no ahenia andũ atĩ nĩ kanitha nĩguo oneka no ahote kuhenia ahunjia. Nĩ ndereti ĩreyumĩria rĩrĩa ateti kĩama-inĩ kĩa DCP mahuhĩte coro ciĩgiĩ kwagagio kwao nĩ thirikari. Mũndũ wothe ũronekana wa kĩama kĩa DCP nĩ arahinyĩrĩrio na akanyitwo. Wiki ĩno nĩ tũreteirwo atongoria atatũ agũkũ Ikuru, Geoffrey Mwangi, nĩ tũreteirwo Asunta na ira mũndũ etagwo Ngware aranyitwo na atwarwo igoti-inĩ. Hata kama kwamba utaendelea kuwashika na kuwakandamiza watu wa DCP katika kaunti ya Nakuru, ile mwelekeo wa one term haitaweza kuisha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.